Mawakiri ya President Muthure William Ruto na Commission ya ithurano na mihaka meyarĩire kĩharo-inĩ gĩa cira ũrĩa ũratetia ũhotani wa William Ruto na waragania wa Commission ya IEBC harĩ gũtabania gĩthurano gĩa tarĩki 9 mweri wa 8 kĩrĩa rĩu kĩigĩrĩirwo gacũmbĩrĩ-inĩ ka ratiri ya watho. Ugerera wakiri wa IEBC na mũikarĩri gĩtĩ wayo Wafula Chebukati Gĩthumu Igai, IEBC ni yatabanire ithurano irĩ na uma na waragania kũrũmĩrĩra watho amu gĩthomo kĩrĩa mathomire cira-inĩ wa gĩthurano kĩa Joko mwaka wa 2017 marauga gĩtingĩtĩkĩrire macokere mahĩtia marĩa mamĩgomeire. My lords, you have been urged by several counsel who have spoken before me to find that this election was irretrievably flawed. That from the word go, one counsel said, and I quote, everything that could go wrong went wrong. Mawakiri ya marauga gũtirĩ wĩira ũronania atĩ form 34A iria ciarĩ ceceni-inĩ cia ũikia wa kura nĩ ngũrani na iria ciarĩ gĩtarũ-inĩ kĩnene gĩa kura Bomas, atĩ amathitangi maratetia mũtaratara wa kwanĩrĩra maumĩrĩra ma Bomas, ĩndĩ ti kĩũria gĩa kana ithabu rĩa kura nĩ rĩaingĩranaga. I submit that the petitioners have failed to discharge their burden of proof, which is above balance of probabilities, to demonstrate that indeed there was any deficiency or defect in Form 34A or in their transmission, and I adopt the submissions made by my colleagues, especially for IEBC. Petitioners have not challenged Form 34A in that respect, so that the votes that were cast and tabulated in that respect remain unchallenged. And where they have challenged, we have demonstrated before this court that it is unfounded, it is based on generalization, and it is based on conjecture. Magĩtetera ũhotani wa Ruto, mawakiri yake matongoretio nĩ Fred Ngatia morĩtie amathitangi monanie fomu ĩmwe ya 34A ĩrĩa ĩtaratwarana na iria ingĩ, makiuga amathitangi nĩ maremetwo gwĩtambũrũkia na kuonania ũira wa atĩ nĩ magĩthurano kĩarĩ gĩthoge. There is no area in this country that did not participate in that voting. Accordingly, legitimacy, I go to the next point, legitimacy of any electoral victory is predicated on the fact that voting did in fact take place. Gati oreti igoti rĩtua itua rĩrĩ no bacĩrĩru mũnene kuona itua rĩtarĩ rĩagĩrĩru no rĩrikie bũrũri haceke amu igoti rĩgũkorwo riumĩte a Kenya kĩhoto kĩao na kũrikia bũrũri mũtugo-inĩ wa ateti kũhanyũka igoti-inĩ rĩrĩ o hĩndĩ ũhotani waga kũgwa mwena wao. The solution he offers is that there be an election presided over by the vice chair lady of IEBC. And only one needs to state that to see the crisis that this country will be engaged in. It will be a crisis of monumental nature, a crisis that I do not think that you would want to play with that kind of fire, because it will be fire upon fire. Kĩũria gĩa kana ũtari wa kura na wanĩrĩra wa maumĩrĩra nĩ wekirwo na njĩra ya ũtheri na waragania, IEBC yugĩte gũtirĩ ũndũ wagararirwo kuona amemba a commission ĩno nĩ makuruhanirio na atĩ ona maagenti ya ahũranĩri a gĩturwa kĩa president mekĩraga ũira ikinya gwa ikinya wa kĩrĩa gĩakinyagio ceceni-inĩ ya ũtari wa kura hatarĩ ngarari, na gũkĩrĩ ũguo makauga mathitangi mabatiĩ kwĩyũria kĩũria gĩa kana nĩ marĩ na maagenti ehokeku handũ ha gũkuithia igoti na bũrũri mũrigo wa kwenda kura itarwo rĩngĩ. It is made worse, my ladies and my lords, by the fact that the petitions make grave allegations of a criminal nature: fraud, tampering with election materials and results, conspiracy to unlawfully influence an election outcome, and even implied treason. Mawakiri aya marauga ikinya rĩa gũcenjia mĩthenya ya gũtabania ithurano icigo-inĩ itiganĩte yarĩ na gĩtũmi kuona maratathi nĩ matukanĩte na mamenyaga ũũ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ na atĩ ona acabithia maratathi maya nĩ makinyĩrwo nĩ ndeto ĩno na makĩranĩra gũcabithia maratathi mangĩ hatarĩ thogora wa njoherera. The verification and tallying happened and was done by the chairperson, commissioners of IEBC and the staff at the National Tallying Center in the presence of the candidates of the
agents of the presidential candidates. Woni-inĩ wa wakiri wa IEBC Kamau Karori, Chebukati nĩagitĩrĩtwo nĩ watho kwanĩrĩra maumĩrĩra ma gĩthurano arĩ kana atarĩ hamwe na makomishona ona kana gĩthimi kĩa ũingĩ wao. Mũthenya wa gatano kiumia gĩkĩ nĩrĩo mĩena yothe ĩrĩgĩrĩirwo kũrika ndereti-inĩ ya gũcokanĩria IEBC na mwena wa President Mũthure makĩrĩgĩrĩra kũheo anja ciũria iria matemanĩtie mbere ya igoti rĩrĩ gũkinyagia hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.